Zaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri wa mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Ona ndudu cia mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau hĩndĩ ĩrĩa mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Igoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka. Mũkĩaria ũtheru mũharagia na tunua, mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ. Mũtiganĩrie aria ndeto maragie, itherũ mwarumĩrĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga
ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũthikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga. Macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Ngano nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩwanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngano nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩwanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria mũthenya ũyũ tũkorwo twĩ kiugo-inĩ gĩake, tũkorwo tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na tũkorwo tũrĩ wĩra-inĩ ũrĩa atwĩhokeire. We ũhana atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ awa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai? Nĩ ũmenyereirwo nĩ hinya wa Mwathani witũ Jesũ Kristo? Ithuĩ nĩ tũmenyereirwo, maũndũ mothe nĩ mega marĩa tũrĩ namo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tareke ngwĩre ona kwarahũka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ kĩama, nĩ gwĩtĩkĩrĩka na nĩ hinya wa Ngai witũ. Niĩ ndarĩtio wega nĩ Ngai na ngamenyererwo nĩ Ngai, na ũtugi wa Ngai ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩakwa. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani, nĩgetha tũgocithie Ngai na twambararithie Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũrore kĩndũ gĩtagwo divine favor and breakthrough. Divine favor and breakthrough. Maũndũ-inĩ mothe nĩ tũrabatarania divine favor, nĩ tũrabatarania favor ya Ngai, na favor ya Ngai nayo yoka igũrũ ritũ nĩ tũrabatarania breakthrough maũndũ-inĩ mothe. Kwĩna ũrugarĩ anga mũno ũmũthĩ, no ndĩna tũmaĩ, ndĩna coolant haha, na Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Na tũgĩe na favor, tũgĩe na breakthrough, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ tũkũrora andũ amwe a Ngai managĩa na favor na makagĩa na breakthrough mũtũrĩre-inĩ, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai ona maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtongoria ũndũ-inĩ ũyũ, tondũ haha tũtiũkĩte ũndũ ũngĩ, tũkĩte tu o ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, kwaria kiugo kĩa Ngai
tondu nikio kingituteithia, nikio kingituguna, nikio kingituumiriria, na nikio kingitukura maundu-ini mothe maria turi thiini wamo. Na Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni mutugi muno. Rekei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi. Ngai ni thengio ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu. Ni ithui twi kigongona-ini giki gia Theophilus Church, na ni ithui twi wira-ini uria tuhete, ni ithui turi utungata-ini uria tuhete, no twiririirie gukorwo turi nawe rugendo-ini ruru. Ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume, ndatheria wira uyu Ngai kigongona kia ma, ndahoya ona nie gutherio niwe na kwamurwo niwe. Murungu mwene uhoti, Murungu mwene hinya wothe ni twakwambararia. Ni thengio Jesu kigongona githeru ni tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki gia Theophilus Church, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Twahoya utuhe fifa, ona utuhe breakthrough ya maundu mothe maria tureka. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini tuhe breakthrough ya muturire, ona ureke tukorwo turi na fifa njega yumanite na kuriwe. Ni wega Mwathani, ni kuri andu mambagiriria maundu makarema, ni kuri andu mambagiriria undu ugatigirwo gatagati. Ni ndakuhoya ureke turikiririe maundu mothe maria twambiriirie, utuhe fifa ona utuhe breakthrough ni tondu wa hinya na unene waku. Wanatoraniria andu aria wendete ni tondu witagwo Ngai. Wanaruirira andu aria wendete Ngai kigongona kia ma ni tondu niwe mathuraga na ukamamura. Ona ithui tondu ni iwe ututhurite ihinda riri, Jehova Ngai turuwirire no tutoranirie. Twahoya utuhe fifa no tuhe gwitikirika, na kurikiriria utuhe breakthrough maundu-ini mothe. Na ni wega ni tondu wa gutuhe breakthrough ya muturire, ni wega ni tondu wa gutuhe fifa ya muturire. Ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku rirwambarara. Jehova twehitha hariwe, tuhoete kugitirwo niwe muno, ona tuhoete kumenyererwo niwe muno. Neno no fifa, neno no breakthrough. Uhoro wa kuhithwo na kwaga gukurikana na kwaga kumenyekana. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Niherete mawihia na mawaganu makwa, ngahera mawihia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Tukahoya kurekerwo niwe Mwathani. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, Jehova Ngai kigongona kia ma, we Jehova Ngai kigongona kiria gitacenjagia na gitagarurukaga, twi moko-ini maku. Gutiri Ngai ungi tawe na gutiri hinya ungi ta waku. Ngai cia mbari ti Ngai. We niwe Ngai uria tukugoca na niwe Ngai uria tukwambararia. Tweiga hariwe tumenyete we niwe thayu witu, na we niwe gikeno gitu na niwe mwihoko witu. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Maiguite watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra,
Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai na nĩ mwĩharĩrĩirie nĩgetha tũthome hamwe ũhoro wa divine favor and breakthrough. Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa Biblia tũthomaga na ũkamerirĩria mũno na ũkamaadimaya mũno no kaiguaga mũndũ ũcio nĩma nĩ gũtoranĩrio atoranĩirio nĩ Ngai. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 39 harĩa raini ya 21 tondũ nĩ rũgano tũĩ wega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Twambe twĩcirie ũhoro wa favor ĩrĩa yarĩ igũrũ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Joseph kana Jusufu. Aingĩ tũmũĩ Jusufu na Gĩkũyũ. Tũmenye ũhoro wa favor ĩrĩa yarĩ igũrũ rĩake. Nĩkĩ gĩatũmĩte Ngai ende Jusufu? Nĩkĩ gĩatũmĩte Ngai atwarane na Jusufu? Nĩkĩ gĩatũmĩte Ngai akorwo akĩgitĩra Jusufu maũndũ-inĩ maingĩ maritũ? Na nĩ mũĩ Jusufu atwaragwo nginya bũrũri-inĩ wa ũgeni. Agathiĩ nginya bũrũri-inĩ wa ũgeni. Akagĩa na favor. Na akagĩa na gwĩtĩkĩrĩka. Akagĩa na breakthrough. Na to favor tu, divine favor. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 39 line ya 29. Kiugo kĩa Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete kĩroiga atĩrĩrĩ: Ngai ũrĩa ũtũrũagĩrĩra, Ngai ũrĩa ũtũhithaga, Ngai ũrĩa ũtũgitagĩra, Ngai ũrĩa ũtũheaga divine favor and breakthrough. Kĩroiga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, Jehova arĩ hamwe na Jusufu, agĩkĩmwĩka maũndũ mega ma ũtugi, agĩtũma etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũrĩa waroraga andũ arĩa ohe. Thĩna-inĩ ũrĩa Jusufu aikirio, Ngai akĩmũhe gwĩtĩkĩrĩka.
nĩ kũrĩ mathĩna ũikagio thĩinĩ wamo, andũ makarigwo voimĩra atĩa. No nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe na wĩna breakthrough ya mũtũrĩre, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wanathinĩkanio nĩ andũ a bamĩrĩ, wanathinĩkanio nĩ andũ a kũrĩa mũrutaga wĩra nao, no magũthinĩkania nĩ ũkoraga nĩ ũroimĩra, na ũgathiĩ ũkagĩa na bĩba kũrĩ anene a area ĩyo, na ũkagĩa na gwĩtĩkĩrĩka. Kwĩ hĩndĩ ũngĩona andũ ta mataragwĩciria, no andũ nĩ makoragwo magĩgwĩciria wega. Mwathani arogocwo mũno. Ngai agĩka Jusufu maũndũ mega ma ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, tũgũkũrana atĩa twĩna bĩba ĩno na breakthrough ya Ngai? Cokia makinya na thutha ũrore kũrĩa umĩte, ũrore rũgendo rũrĩa ũthiĩte, ũrore harĩa ũkinyĩte, na ũcoke ũringithanie na harĩa ũrĩ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩrenda twarie kahora ũhoro wa divine favor and breakthrough, tondũ andũ aingĩ manenyarara, andũ aingĩ manemena, andũ aingĩ manehũthia, no ũira wa ma mena favor na mena breakthrough ya mũtũrĩre. Na ti andũ othe mena divine favor and breakthrough, ti andũ othe mena breakthrough ya mũtũrĩre. No we waneira, we wanehũthia, we wanenyarara, we waneyetha ũkeyaga. Tareke ngwĩre bĩba ĩmwe ya ihinda rĩrĩ nditũ mũno: gũkorwo wĩ muoyo. Gũkorwo wĩ muoyo no tekũmeria ndawa, ĩyo nĩ bĩba. Either wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kana wĩ bũrũri-inĩ wa nanja, ĩyo nĩ bĩba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcoke ũkorwo wĩra ũrĩa ũraruta nĩ ũrahota kũgũra kamũgũnda gaku, nĩ ũrahota gwaka kanyũmba gaku, nĩ ũraka mũciĩ waku, ĩyo nĩ breakthrough. Bwana asifiwe sana. Wĩna breakthrough, either wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kana wĩ bũrũri-inĩ wa nanja. Gatagatĩ-inĩ ga thĩna ũrĩa Jusufu arĩ thĩinĩ waguo, ngũkũgwetera mathĩna matatũ marĩa ndĩciragia ũhoro wamo ngaigua kĩeha nĩ tondũ wa families. Jusufu nĩ afĩcĩte rejection kũrĩ ihĩĩ cia ithe. Ũcio nĩ arĩ na spirit of rejection. No ti Jusufu a rejectagwo. Hallelujah. Kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake nĩkĩo kĩamenagwo. Hinya ũrĩa warĩ thĩinĩ wake nĩguo wamenagwo. Ũnene ũrĩa warĩ thĩinĩ wake nĩguo wamenagwo na nĩguo wanyararagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩoneki na kĩroto kĩa Jusufu kĩambĩrĩirie rĩrĩa arotire kĩroto kĩa mbere. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ harĩ bĩba ĩmwe yũkaga na breakthrough ĩmwe yũkaga biũ biũ ũkanyararwo nĩ andũ anyu. Ũkanyararagwo nginya kanitha-inĩ na ndũrĩ wĩkire no ũraigua nĩ ũmenirwo. Itũũra-inĩ ũkaiguĩka nĩ ũmenirwo.
andũ mageciragia nĩ rejection, nĩ ndĩrenda gũtũma ũtaũkwo roho wa rejection. Bwana asifiwe sana. Tondũ roho wa rejection, ũngĩrejectwo ũtarĩ mũndũ wa Ngai, nĩ ũfĩraga kũndũ kũingĩ mũno. No ũngĩrejectwo wĩ mũndũ wa Ngai, nĩ ũgĩaga na gwĩtĩkĩrĩka na ũkagĩa na breakthrough. Mwathani erogocwo mũno. Tarora kũrĩa wanagererio nĩ mũtumia waku, nĩ mũthuri waku, nĩ ciana ciaku, nĩho kũmenyera kana wĩ mũndũ wa Ngai, kana wĩ mwĩtĩkĩrĩku ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu, thutha wa rũgendo rũu ruothe, aikio korokoro-inĩ, athiĩ akabuthĩre kuo, athiĩ agakuĩre kuo, ngwĩciria ohetwo maica. Na roho wa kĩgenyo, no ũkũgerithie ngero mũtũrĩre-inĩ waku. Na nĩ mũgwĩtĩkania nani ũguo. Roho ũyũ wa kĩgenyo nĩguo watindĩka Jusufu, wamũikia korokoro-inĩ ĩno. No nake Ngai, tondũ nĩ amwendete, gũtiamakanagia kĩgenyo kĩna authority ĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ kĩgenyo ngĩigĩrĩrwo kĩna authority gĩgũtũrie njera. Ũreciria nĩ andũ aigana me kamĩtĩ na me njera iria itiganĩte, maigĩrĩirwo kĩgenyo kĩna authority na gĩkaigĩrĩrwo mbeca igũrũ, mũthuri ũcio agatũũra atecekaga, mũtumia ũcio agatũũra atecekaga, mwanake ũcio mũirĩtu ũcio agatũũra atecekaga, tondũ aigĩrĩrwo kĩgenyo kĩna authority. Kĩgenyo kĩrĩa Jusufu aigĩrĩirwo kĩarĩ na authority ya mũkawa mũnene. Ũguo kĩarĩ kĩmũtũrie njera, kĩarĩ kĩmuohe maica, tondũ watho warĩ moko-inĩ ma mũkawa mũnene mena mũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No gũgĩkorwo kwĩ hinya ũngĩ wĩ igũrũ rĩa mũthamaki, wĩ igũrũ rĩa mũkawa mũthamaki, gũgĩkorwo kwĩ hinya ũngĩ, na gũgĩkorwo kwĩ hinya ũngĩ ũtaronwo na maitho ma mwĩrĩ, ũtarecirio meciria-inĩ ma mũndũ, na gũgĩkorwo kũrĩ na wendo ũngĩ ũtarĩ wendo wa waganu na ũtarĩ wendo wa ũhinga, ũrĩa Jusufu endetwo naguo nĩ Ngai. Mwathani erogocwo. Ũguo maũndũ ma mothe no nginya tũkamenya tofauti yamo. Nĩ kũrĩ mũndũ rejectagwo thĩinĩ wa family, na nĩ kũrĩ mũndũ ũmenagwo tondũ wa thĩinĩ wa family, tondũ wa greatness ĩrĩa akuĩte, vision ĩrĩa akuĩte, kĩroto kĩrĩa akuĩte. Na ĩno breakthrough wĩnayo no ndũramĩtaũkwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ĩno divine favor wĩnayo no ndũramĩtaũkwo. Nĩkĩo ndakwĩra wambe ũcokie meciria na thutha, wone rũgendo rũrĩa ũthiĩte ũtwaranĩte na Jehova na ũtwaranĩte na Ngai. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Jusufu aikio thĩna-inĩ, atĩ no rĩrĩ Jehova arĩ hamwe na Jusufu, agĩkĩmwĩka maũndũ mega ma ũtugi, agĩtũma, nĩ Jehova watũmire, nĩ Jehova watũmire etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũrĩa waroraga andũ arĩa ohe. Mũndũ ũrĩa waroraga andũ arĩa mohetwo nĩ mawaganu ndathuthuragia we wohwo nĩ waganu ũrĩkũ. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo gũtiathuthuragio. Ndamenyaga kana nĩ murder, ndamenyaga kana nĩ robbery with violence,
no mũndũ aikĩirio gwĩtwo Jusufu, akĩrwo no ũyũ nĩ muohe mũrorage. No maitho-inĩ ma mũndũ ũyũ waroraga andũ aya magĩtĩkĩra Jusufu. Aregwo nĩ ihĩĩ cia nyina, athiĩ rũgendo rũritũ mũno, ahana ta ekumĩra, na haha nĩho andũ aingĩ makuagĩra no nyite mũno, ahana ta ekumĩra, atuĩka chefu kwa mũthamaki, nona wĩra nyũmba ya mũthamaki, mũka wa mũthamaki aihũrwo nĩ maitho ma ngũrũ, aihũrwo nĩ rũitho rwa ũmaraya, aikia mwana wene thĩna-inĩ. Kwĩrirĩria gwatũma mwana wene aingĩrio korokoro. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo wĩragwo ndũkanacumĩkĩre kana wĩrirĩrie kĩndũ kĩene, no gĩtũme mũndũ akorwo thĩna-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Akĩnyitwo agĩikio thĩinĩ wa korokoro. No Ngai ũrĩa warĩ na Jusufu, o thĩinĩ wa korokoro-inĩ ĩyo, akĩrekereria divine favor na breakthrough ĩkĩambĩrĩria kwĩharĩrĩria, igũrũ rĩkĩambĩrĩria gwathana ũhoro wĩgiĩ Jusufu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tarora rũgendo rwaku mũtumia ũyũ, tarora rũgendo rwaku mũthuri ũyũ, mwanake mũirĩtu. Wambe ũmenye kwanyu wamenagĩrwo kĩ, kwa mũthuri wamenagĩrwo kĩ, kwa mũtumia wamenagĩrwo kĩ, na haha ũkinyĩte nĩ ha. Ũtaũkwo wone wĩna breakthrough na wĩna favor. Kũngĩ ona nĩ ugaga atĩrĩrĩ, ona korwo tiga nĩ Ngai-rĩ, nĩ ingĩakuire. Ingĩakuire tene, nĩ ingĩathikirwo tene. Mwathani arogocwo. Aingĩ aitũ nĩ makoragwo na ũira ũcio. No nĩ tondũ wa divine favor, Ngai agathiĩ akũhingũrĩire mũrango, ũgacirĩrwo gũikio irima, mũgambo ũngĩ ũgoka, maitho mangĩ makahingũka, makona Aishumaeli makĩhĩtũka. Ũgĩthiĩ gũikio irima, maitho ma mũndũ makona ona tũtibatiĩ kũmũikia irima rĩrĩ. Harĩa hena andũ maroka na magũraga ngombo, mũgambo ũgoka wa kwendia. Ĩyo nĩ favor. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkĩmwendia ituoye mbeca, na ithuĩ no twĩkire atĩrĩrĩ, no tuoire kanjũ yake ya igũrũ na tũthĩnje kagondu, tondũ andũ arĩa mendagia andũ nĩ oragani. Ona ma-agent nĩ marĩ roho wa ũragani, tondũ ciana ithĩnĩkagĩra mabũrũri ma nanja na gũtirĩ ũndũ mekaga. Mũrĩhaga mbeca nyingĩ mũno. Nĩ marĩ roho wa ũninani, na mũigue ma-agent mothe marĩa marĩ bũrũri wa Kenya nĩ mũtũmĩte mĩciĩ caĩ. No Ngai witũ ndarĩ toro. Ngai witũ ndarĩ toro. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atumia na athuri matũraga nyũmba-inĩ cia maambasada, magĩthiĩ kuga nĩ ndatũmire mwana wakwa Russia, nĩ ndatũmire mwana wakwa Saudia, nĩ ndatũmire mwana wakwa Sierra Leone. Na ndĩraigua kwĩna mĩĩrĩ ĩrarogotwo kũu ya wa Kenya, ndiũĩ kana mwana wakwa eho. Ngai arogitĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, iria ciendetio ta ngombo, na thirikari nĩ yũĩ na ndĩrĩ ũndũ ĩreka. Anene nĩ moĩ na gũtirĩ ũndũ mareka, na matiaragĩrio thikũ ici, matirarĩrio nĩ kũrũra ta kĩgi. Nĩ mũkwarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai tũtekũmwĩtigĩra, gũtirĩ kũndũ mũgũtũroria. Na kwa mwĩna irima rĩenjetwo rĩa tũikio tũtikarie, tũikio tene nĩ tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Jusufu maitho makĩona ndabatiĩ kwendio, ndabatiĩ gũikio irima, abatiĩ kwendio.
na makirikanira makimwendia mũrũ wa nyina o ta ũrĩa tũrendio mũthĩ, o ta ũrĩa tũrendia ciana cianake ũmũthĩ, o ta ũrĩa tũrendia ciana cia airĩtu ũmũthĩ. No nĩ kũrĩ mwanya-inĩ tũkũrũgama ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ thĩna wĩkuo, nĩ rũmena rwĩkuo, nĩ ũru wĩkuo, ciana citũ igĩe na divine favor and breakthrough. Mũgĩciria nĩ kũmanina magatherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũgĩciria nĩ kũmahotomia hinya wa Ngai ũkonekana ũgatwarana hamwe na ciana citũ, cianake na cia airĩtu. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai erohe ciana citũ favor na gwĩtĩkĩrĩka arĩa marĩ mabũrũri ma nanja marigĩtwo nĩ nako. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ mwĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha mbeca mũtonge, nĩkĩo mũtaraigua thithi kũrĩria thuri na atumia marutĩte wĩra mũritũ wa gũthomithia ciana. Ũtonga ũcio wanyu ũromũrongũrĩra, ndawagĩra kĩene ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na ndĩna hinya na authority, ndawagĩra kĩene biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũcio ũtonga mũrateng'erania naguo ũkũmbũka ũguo ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo, na nĩ mũkũmenya kũrĩ Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu akĩgĩa na favor na gwĩtĩkĩrĩka, na akĩgĩa na breakthrough ya mũtũrĩre, na akĩgĩa na hinya wa Ngai, ona igĩrĩirwo kĩgenyo. Nĩ maheni matwarirwo kĩhumo-inĩ gĩake, ithe akĩrwo mũrũguo nĩ kũrĩo arĩtwo nĩ nyamũ, ona ithuĩ tũgirĩkĩte mũno na tũrĩrĩte mũno. O ta ũrĩa maheni marakinya ihumo-inĩ citũ, nĩ tuonete wĩra wa anake, nĩ tuonete wĩra wa airĩtu, na no kanyamũ kanini mũkũruta. Tũnengerane ariũ aitũ na ariũ na arĩ aitũ kwa Aishumaeli. Rũgano nĩ gwĩcokera rũrecokera ariũ na arĩ ithe witũ. Na twĩna maitho ma kuona no tũtirona, na twĩna matũ ma kũigua no tũtiraigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩhumo gĩkahenio o ta ũrĩa kwa ithaka kwahenanirio, gĩkahenio, gĩkahothania tũbeca, tũgombe tũkendio, tũbũri tũkendio, tũgũkũ tũkendio, nĩgetha Mũishumaeli atwarĩrwo mũndũ. Ngai arotũteithia. No Ngai ũyũ warĩ na Jusufu, Ngai ũyũ wendete Jusufu, aroima majusufu maitũ thutha kũrĩa marĩ. Wega no tugi wa Ngai ũromakinyĩrĩra kũrĩa marĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thirikari ĩkaga, atongoria makaga, ciana cia anake ikonũhwo, ciana cia airĩtu ikonũhwo. Na Kenya ũngĩrwo nĩ wĩra woneka, na mona niĩ njũkagĩra tene gũthaithanĩrĩra andũ mone mawĩra. Ngai aromũruma, Ngai aromũkania, na Ngai aroigua tha igũrũ rĩa majusufu maitũ. Na mekũrĩa marĩ, Ngai amahe breakthrough. Mwathani arogocwo mũno. Gĩkĩ nĩ kĩgenyo ta iria mwana igĩrĩrwo mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ta ũrĩa mwana okĩrĩrwo mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tondũ mwana orotwo, mwana geria kũng'aũranio, no nĩ favor ya Ngai ĩkũrũgamĩtie, nĩ hinya wa Ngai ũkũrũgamĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ, bũrũri witũ wa Kenya nĩ wagĩte mĩtugo mũno. Ndũrĩ na thithi, ndũrĩ na family planning ya mĩtugo, ndũrĩ na family planning ya ũkoroku.
uraciara ukoroku na meririria ma gutonga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya wa Ngai ũroge igũrũ ritũ. Favor ya Ngai ĩroge igũrũ ritũ. Na tũgĩe na breakthrough nginya ya mũtũrĩre. Tondũ bũrũri ũraciara ũkoroku. Bũrũri ũraciara ũici wenda gũtonga. Bũrũri ũraciara magoons mũthenya na ũtukũ. Ndũrĩ kĩndũ ngiuma kĩega kĩngĩkenia mũraiya. Nĩ hĩndĩ andũ marateng'ereria indo nyingĩ na haha orokarau. Wĩra ũcio ũngĩarutĩtwo mĩaka 50 mĩthiru. Ngai aroiguĩrĩra bũrũri witũ tha. Ngai aroiguĩrĩra anake a Kenya tha na airĩtu a Kenya tha. Na Ngai aiguĩrĩre athuri na atumia tha na ciana nyinyi. Na mũtige guoya, mũtige kũguoyohio. Ngwĩraga ndũngĩtinda ũgĩkua kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akĩrekereria Jusufu agerere rũgendo-inĩ rũrũ tondũ nĩ amwendete. No harĩa mbere hena breakthrough. Rekei ndĩmwĩre bũrũri harĩa mbere hena breakthrough. Hena breakthrough thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩkuoneka kwa hinya wa Ngai. Kũrĩ andũ makageria kuga twarĩ anene. Ndarĩ mũndũ mũnene mũno. Arabu ũgĩka atĩa? Ũnene ũcio waku watũteithirie atĩa? Mũndũ ũyũ arĩ mũnene thĩinĩ wa njera. Akĩmenya ndekwananga maguta ma Ngai. Akĩmenya ndekũnyarara kĩrĩa Ngai atĩĩte. Akĩmenya ndekũnũha thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Narĩ na hinya. Ona wakuga Jusufu aikio kũrĩa ndaa irũrĩire na ngũngũni. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai ũroingĩra thĩna-inĩ ũrĩa o mũndũ arĩ thĩinĩ waguo. Hinya wa Ngai ũrogũkorerera o harĩa ũrĩ. Favor ya Ngai ĩrogũkinyĩrĩra o harĩa ũrĩ. Breakthrough ĩrogũkinyĩrĩra o harĩa ũrĩ. O ruo-inĩ rũrĩa ũrĩ thĩinĩ waruo. Ngai arotũteithia. Mũndũ ũyũ agĩtĩkĩrĩka nĩ mũnene ũrĩa warangagĩra andũ arĩa ohe. No kwao ndegwĩtĩkĩrĩkaga. Kwao andũ matikũmwendaga. Kwao andũ mararũthĩrĩria makona rejection. Kwao andũ mararũthĩrĩria makona mũnene wa iroto. Kwao andũ mararũthĩrĩria makona mathĩna. Kwao andũ mararũthĩrĩria makona maũndũ matiganĩte. Kũu mũrĩ mabũrũri-inĩ macio. Favor ĩno ya Ngai ndĩkuĩte. Breakthrough ya Ngai ndĩkuĩte ĩrĩ igũrũ rĩanyu. Na ndĩrarĩria Mũkenya wothe wĩ mabũrũri ma nanja. Kũrĩa kũritũ na kũrĩa kũhũthũ. Tiramakania wathiĩte kuo na njĩra ĩrĩkũ. Kana wagerete moko-inĩ ma agent. Na matirahutĩka thikũ ici. Matirarirĩka. Gũtirĩ ũhoro. Nĩ thaa cigana. Gũkirie gũkĩa. Gũkirie gũkĩa andũ a Ngai. Gũkirie gũkĩa. Nĩ gũgũkĩa. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ. Nake mũnene ũcio agĩtigĩra Jusufu ũrori wa andũ othe arĩa marĩ kũu korokoro-inĩ. Naguo wĩra ũrĩa wothe warutagwo kũu nĩ Jusufu waurutithagia. Athire kũneneha cioho-inĩ. Mũnene ũcio nake akĩheana wĩra, akĩona nĩona Samba boy ĩngĩ. Nĩona mũndũ mwega wa kũrutithagia wĩra kũu korokoro-inĩ. Muohe wohorwo. Mũndũ muohe wohorwo. Ngombo njohore.
na akĩrutithia wĩra kũu korokoro-inĩ, na nĩ aũrutithagia. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ningĩ mũnene ũcio wa korokoro ndarĩ ũndũ ona ũrĩkũ aroraga wa maũndũ marĩa marĩ watho-inĩ wa Jusufu. Taigua, ndaroraga kana arehwo nĩ murder, ndarorire kana arehwo nĩ robbery with violence, ndarorire kana aingĩrio kũu korokoro-inĩ nĩ raping, no menye nĩyo yamũingĩrĩtie kũu. Ndaroraga kana haleluya, nĩ ngari ye nĩ aiya, ndaroraga nĩ kĩeka. Bwana asifiwe sana. Tondũ hena divine favor ya Ngai. Ndũkamake thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ, kwĩna Ngai na kwĩna breakthrough. Ndũkamake ruo-inĩ rũrĩa ũrĩ, gũtikũrora ũrĩa wandĩkĩirwo. Tondũ nĩ kũrĩ itua itue na ũkandĩkĩrwo. Kĩgenyo ũigĩrĩirwo na wandĩkĩrwo. Ũtuĩrĩirwo gĩkuũ na wandĩkĩrwo. Ũtuĩrĩirwo mũthiro na wandĩkĩrwo. Lakini wewe mwenyewe ni mbarikiwa wa Mungu. Haleluya. Wewe mũrathime wa Ngai. Bũrũri wa Kenya nĩ mũrathime. Ciana citũ cianake nĩ ndathime. Cia airĩtu nĩ ndathime o kũrĩa marĩ. Na mena favor ya Ngai na mena breakthrough. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Athuri a bũrũri wa Kenya nĩ arathime arĩa Ngai endete. Na atumia bũrũri wa Kenya Ngai nĩ amendete. Ta thikĩrĩria ũigue. Ningĩ mũnene ũcio wa korokoro ndarĩ ũndũ ona ũrĩkũ aroraga wa maũndũ marĩa marĩ watho-inĩ wa Jusufu, nĩ ũndũ Jehova arĩ hamwe nake. Naguo ũndũ ũrĩa wothe ekaga, Jehova agĩtũma ũgacĩre. O kũu korokoro-inĩ ĩyo, Jusufu atũmwo athiĩ akarore ngima ndĩgacure. Athiĩ amĩrora ũguo tu, kũmĩrora na maitho. Ĩkagacĩra, andũ makarĩa makoiga ngima ya ũmũthĩ yuma njega. Na kuma rĩrĩa mũthuri ũyũ wokire, tũrarĩa tũkahũna. Akĩrĩ Jehova watũmire maũndũ mothe magacĩre. Kũrĩa athiaga kũrũgamĩrĩra mĩgũnda ya korokoro. Tondũ ena divine favor and breakthrough. Mwathani arogocwo. Mboco ciomaga. Haleluya. Na itagethagwo ikaigwo makũmbĩ. Tondũ arĩ mũrĩmi. Arĩ mũrĩmi. Haleluya. Mboco ikiambĩrĩria kũgethwo na ikiambĩrĩria kũigwo makũmbĩ. Njera yarĩ na gĩko. Tondũ wa divine favor and breakthrough, nĩguo maandĩko moiga atĩ maũndũ mothe nĩ Jehova watũmaga magacĩre. Nĩ marĩkũ? Andũ makĩambĩrĩria gũthera. Kũngũrũ iria ciĩkagĩrwo to ciĩtagwo kũngũrũ, nguo cia njera, cikĩambĩrĩria kwaga gũtarũka na ikĩambĩrĩria kwaga kũnunga thigino. Maũndũ mothe makĩgacĩra. Haleluya. Tondũ ũrĩa ũtũmirwo njera-inĩ ĩno thĩinĩ ena divine favor and breakthrough. We ũkuĩte kĩ wĩra-inĩ wa Ngai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njera andũ matũũraga marumanaga na maragia ũrĩa mekwenda gũkĩhorera, tondũ kwĩna ũthamaki ũngĩ wĩ thĩinĩ wa njera-inĩ ĩyo wa Ngai mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njera yothe ĩgĩcenjia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no thome na niĩ. Naguo ũndũ ũrĩa wothe ekaga, Jehova agĩtũma ũgacĩre. Na haha ũndũ ũyũ ũkĩgacĩra, tondũ mbere ĩyo njera ndĩakomagwo, ĩkĩambĩrĩria gũkomwo na andũ makĩambĩrĩria kũrota. Ugai ameni. Tondũ ũkĩoneka nginya wa iroto njera, tondũ mũtaũri ekuo. Tene gũtingĩarotirwo, tondũ gũtiarĩ na mũtaũri. Nĩ kũrĩo nĩ ngũngũni na ndaa igĩthira. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
maundu mothe makigacira thiini wa njera, maundu mothe makigacira thiini wa njera iyo, tondu wa divine favor and breakthrough iria yakuitwo ni mundu ugwitwo Jusufu, iria yarekereirio kuma giti-ini gia uthamaki ikerekerio kuri mundu uyu wa Ngai ugwitwo Jusufu. Hinya wa Ngai ukionekana na utorania wa Ngai ukionekana, kundu gutarotagwo gukiambiriria kurotwo, kundu gutatauragwo iroto njera thiini gutiri kwa igwika, ona umuthi gukiambiriria gutaurwo iroto. Ngai witu arotuiguirira tha. Fefere yo kuite ni nene, igwika maundu manene muno nginya thina-ini uria wi thiini waguo, igwika maundu manene muno muno na muri wa ithe witu. Tiga kwihuthia na tiga kwiira, we niwe ukwirirwo mutharabaini, niwe thakame ititwo ni tondu waku. Bururi-ini ucio ri ndukae kwihuthia kana kwiira, niwe Jusufu uria umite bururi wa Kenya, na Ngai ni egugutithia na gutwara rebo ikuraihu muno. Nawe watithio ndugatike wi wiki. Uririkane ona aria magwikire uru ni urabatara kumeka wega, na wi biba-ini ya Ngai ndubatie kwirihiria. Mwathani Ngai witu arogocwo. Maandiko maratwira Jehova agituma maundu mothe maria Jusufu ekaga korokoro-ini magacire, ona agituma agie na ugita wa Danieli wa gutaura iroto, na agitaura iroto ici uria taura gugatuika guo. Iyo ni favor. Mwathani arogocwo. Iyo ni divine favor. Ati we urekiri atia? Ni ndirarotire o weri thutha wa muthenya umwe kana thiku igiri ni ukuohorwo. Iwe nawe ni na ndirarotire ona nona we ni kuragwo. Munene uyu akiroragira, tondu ni hatigitio muira wa gukaruta uira, kwirwo undu ucio mwiraga mundu uyu tiguo. Maundu maya muigagirira mundu uyu timo, uguo tiguo mundu ucio atari. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni aritha. Takia ngucokerera raini ya 22 na 23. Nake munene ucio agitigira Jusufu, na mutigira na ndamui, agitigira Jusufu urori wa andu othe aria mari kuu korokoro-ini, naguo wira uria wothe warutagwo kuu ni Jusufu wa urutithagia. Wira wa gukera nyeni ni Jusufu wa kerithagia. Urecia ni wira uriku? Wira wa gutheithia mutu ni Jusufu wa theithagia. Wira wa kubanga irio ni Jusufu wa bangithagia. Uria irio ciaheanagwo na kimenyano njera, uhoro ucio githira hindi ya Jusufu, tondu ni mundu mwihokeku wa Ngai. Uria andu mohagwo rucini makohoro hwaini makainuka kwao micii, uhoro ucio githira, ni kuri andu mohagwo rucini nyu mukeragwo ng'ani ario njera, no agiragwo na ndege hwaini. Mwathani arogocwo kanitha. Uhoro ucio githira, maundu maria tuonaga thi ino ya Ngai ni maingi. Ngai witu ni mwihokeku. Munene ucio agitigira Jusufu urori wa andu othe aria mari kuu korokoro-ini, andu aria nginya matakoragwo na thayu mariohe hindi ya kurorwo ni Jusufu magikorwo na thayu. Na thayu uguo niguo watumaga makome na marote na iroto igataurwo na ikahinga. Hallelujah. Gugiukire presence ingi thiini wa korokoro. Gukire presence ingi thiini wa korokoro. Ariu na ri ithe witu, wina beba ino no nduramitaukwo. Wina breakthrough no nduramitaukwo, tondu ureterera gwiciririo ni mundu, kana wi mwite kana nduri mwite. Hallelujah.
wĩra ũrĩa warutagwo kũu njera nĩ Jusufu waurutithagia, na akĩrutithia wĩra wega na mĩbango mĩega, tondũ andũ a Ngai me mĩbango. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ mũnene ũcio wa korokoro ndarĩ ũndũ ona ũrĩkũ aroraga wa maũndũ marĩa marĩ watho-inĩ wa Jusufu, nĩ ũndũ Jehova arĩ hamwe nake, naguo ũndũ ũrĩa wothe ekaga Jehova agĩtũma ũgacĩre. Jehova Ngai arotũma ũndũ ũrĩa wothe tũreka ũgacĩre. Ngai ndũgatũrorera mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa matũmĩte tũikio thĩna-inĩ. Ona ũyũ nĩ mũndũ na ndarorire waganu ũrĩa Jusufu athitangwo naguo. Warĩ wa ma maitho-inĩ ma mũndũ, warĩ na kĩhoto maitho-inĩ ma mũndũ, no ngoro-inĩ ya Jusufu na ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru ũrĩa kweragwo tiguo. Nĩ kũrĩ maũndũ twĩragwo na ithuĩ tũkona ta twĩkĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ maragio ũkona tarĩ guo, na igũrũ rĩtangĩruta ũira. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrutĩra ũira, na ndũkanang'eng'ane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ngai erotũma maũndũ marĩa mothe maku wĩ namo magacĩre. Ngai erotũma maũndũ maku magacĩre kwa hinya wa Ngai. Ngai ũyũ warĩ na Jusufu ndakuĩte. Ngai ũyũ arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũyũ mũnene ndetirie bairo ya Jusufu ta ũrĩa bairo citũ ingĩtio mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtingĩona mawĩra na tũtingĩheo mawĩra, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maririo maigenyo. Kĩgenyo kĩarĩ na authority. Nĩ kũrĩ maũndũ maririo maigenyo, igenyo ciarĩ na anointing. Nĩ kũrĩ maũndũ maririo maigenyo maku na makwa na ma mũndũ ũrĩa ũngĩ, igenyo ciarĩ na ũritũ, na bairo ĩkĩandĩkwo. Ndũkae kũmaka, ndũkae kũmaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Ngai erotũma maũndũ maitũ magacĩre. O ruo-inĩ o ruothe Ngai erotũma maũndũ maku magacĩre. O thĩna-inĩ o wothe Ngai erotũma maũndũ maku magacĩre. Jehova arotũma ũgacĩre. Jehova arokũhe financial breakthrough. Na financial breakthrough ĩrĩa ngũheo, reke tĩithie Ngai na ĩgocithie Ngai. Bebe ĩrĩa ũngĩkorwo nayo, reke tĩithie Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Divine favor and breakthrough ya Jusufu yatĩithirie Ngai. Yatĩithirie ũrĩa ũrĩ ũhoti, ĩgĩteithia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Onawe harĩ ũrĩ tĩithia Ngai. Ũnene-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo tĩithia Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ũrona mbeca, tĩithia Ngai nacio, ti cia kũgia andũ. Ngai arotũteithia, Ngai arotũhotanĩra, Ngai arotũhe bebe ĩno na breakthrough ĩno, na twĩ nacio nĩ tũtaracitaũkwo. Rũgendo rũrĩa ũthiĩte nĩ rũritũ, rwĩna mairĩnji nyingĩ mũno cia mbara, rwĩna mairĩnji nyingĩ mũno cia ruo rũtegũtigithĩria. Rũgendo rũrĩa ũthiĩte nĩ rũritũ, rwa igenyo ciĩna anointing citegũtigithĩria. Rũgendo rũrĩa ũthiĩte nĩ rũritũ, ariũ na ithe witũ, rwa kuorotwo na kwenda kũninĩrwo kĩoneki gĩaku.
Ũtungata ũcio wĩ naguo no wende kũninwo. Ũtungata ũyũ ndĩ naguo no wende kũninwo. Tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩo kĩninagwo. No Ngai ũyũ arogũtoranĩria na arokũhotanĩra. Ngai ũyũ arokũririkana na arogwĩka maũndũ mega. Eheria roho wa ũici thĩinĩ waku, ũrathimwo nĩ Ngai. Eheria roho wa ũhinga thĩinĩ waku, wĩrathimirwo nĩ Ngai. Ngai tũtigithũkanie na roho wa ũici. Ngai tũtigithũkanie na roho wa maheni. Tondũ Jusufu ndarĩ na maroho maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩwe twĩtĩkĩtie ithuĩ. Twahoya tũhe tu divine favor and breakthrough. Ũreke tũtoranie rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, nĩgetha tugage wĩ Ngai, na tũtũre tugĩte wĩ Ngai, na gũtũre kwĩranagwo wĩ Ngai witũ. He andũ aya kwĩmenya na gwĩtaũkwo, tondũ mena breakthrough ya mũtũrĩre mĩĩrĩ-inĩ yao no matirataũkwo. Twĩna breakthrough ya mũikarĩre no tũtirataũkwo. Tondũ wa ũrĩa twarigicirwo meciria na tũkĩguoyohio, tũkonaga ta tũtangĩtoria, na tũkonaga ta tũtagĩrĩirwo nĩ gũtoria. Tũkonaga ta twagĩrĩirwo nĩ gũtũũra tuo tũhatĩrĩrĩkĩte, na tũkonaga tũgĩtoria tarĩ rũtha tũngĩhoya kũrĩ andũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtirĩ rũtha tũrahoya kũrĩ andũ nĩgetha tũtorie. Tũtirĩ rũtha tũrahoya kũrĩ kĩrĩndĩ nĩgetha tũtoranie. Tũtirĩ rũtha tũrahoya kũrĩ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya nĩgetha tũgĩe na breakthrough. We nĩwe Ngai witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Ĩtĩkĩra tu kũiguĩrĩra athuri aya tha na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ njiguĩrĩra tha Ngai. Ndirĩ rũtha ndĩrahoya kwĩ mũndũ nĩgetha ngĩe na divine favor and breakthrough. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, gũtirĩ rũtha marahoya kwĩ mũndũ nĩgetha magĩe na divine favor and breakthrough. Arĩa mangĩũria kĩũria nĩo maramahatĩrĩria. Jusufu angĩeciririe nĩ ahonoka moko-inĩ ma mũtumia wa Potifa, no agĩkorwo nĩ ruo na kĩgenyo kĩa authority. Twanekora andũ-inĩ tũreciria nĩ twateithĩka, no tũgakoragwo nĩ ruo na igenyo cia authority. We Ngai tũteithie tu no tuohore. We Ngai tũririkane tu no tũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mũtũrĩre witũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ mena mwĩrĩ na thakame. Mũtũrĩre wa andũ aya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ mena mwĩrĩ na thakame. Jehova, ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, nĩwe Ngai ũrĩa tũkũhunjia, nĩwe Ngai ũrĩa ngwaria ũhoro wake, gũtekũmakania thĩ ĩtariĩ atĩa, gũtekũmakania thĩ ĩroiga atĩa, ta atĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene hinya, nĩndagũtĩĩa mũno Mũrungu mwene thayũ. Tũhe thayũ no tũhe gĩkeno, tũrĩ athuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na atumia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria ũtugi wa Ngai kũrĩ athuri aya, ndaria ũtugi wa Ngai kũrĩ atumia aya, ndaria ũtugi wa Ngai kũrĩ anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndametĩria favor na breakthrough ya mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twanageria kũhatĩrĩrio meciria, twanageria kũhatĩrĩrio mĩĩrĩ ĩno, twanageria kũhatĩrĩrio ngoro citũ, ona ithuĩ tũkonaga ta twĩkĩte ũrĩa kwĩrĩtwo. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũkwambararia mũno we mũtheru wa theru, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Tweiga harĩwe Mwathani tũgĩgũthaitha, wĩtĩkĩre gũtũhe divine favor, ĩkorwo igũrũ ritũ na thĩinĩ witũ, ng'endo-inĩ citũ ciothe. Breakthrough ya mũtũrĩre nĩyo twahoya rũcinĩ rũrũ. Ndahoya breakthrough ya mũtũrĩre Mwathani,
he athuri aya breakthrough ya mĩkĩre ya maũndũ, he atumia aya breakthrough ya mĩkĩre ya maũndũ, ona anake na airĩtu Ngai kĩgongona kĩa mona ciana nyinyi, mahe breakthrough ya mũikarĩre na mĩkĩre ya maũndũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa ũtorania waku. Tũiguĩrĩre tha we Mũrungu ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha we Mũrungu ũrĩ ũhoti. Twanaikio korokoro-inĩ mũrĩithi, Jehova Ngai kĩgongona kĩama ũgatũhera bĩba kuo. Twanaikio cioho-inĩ nginya cia mahoya, Jehova wanatũthara ũgwati-inĩ wa mĩario. Twanarumwo Ngai kĩgongona kĩama, wanatũtigithũkania na irumi na ikombũka ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twanahũrithio kũrĩ andũ, twananyararithio kũrĩ andũ, no wanatũma Ngai kĩgongona kĩama, hinya na bĩba yaku yonekane. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanamenwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, twananyarirwo na manatwendia, tũkoima mbeca baribari, nĩgetha tũtikae kũmakĩra. Twanona thĩna Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanona ruo rũnene, no nĩ tũhotanagĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. We nĩwe breakthrough witũ, nĩwe bĩba itũ. Ngai kĩgongona kĩama, twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tuma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 39 verse 21 nĩ kũrĩ andũ maroria inbox-inĩ matinanyita wega na nĩ wega ngũtarĩria ũguo. Tuma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 39 na twathoma na njĩra nguhĩ mũno ũhoro wa Jusufu tũkĩarĩrĩria ũhoro wa divine favor and breakthrough. Ũguo ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria rĩ na gĩthũngũ tondũ nĩ tũĩ gĩthũngũ rĩ nĩ Genesis 39 chapter 39 line ya 21 nĩ verse
verse 21. Okay? Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ngwetaga narua mũno, na rĩngĩ andũ makaga kũnyita, no nĩ mwĩkaga wega nĩ kũũria kĩũria na mũkanjũria inbox, na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ona wa gũkĩnũnga no ũmũthĩ nĩ niĩ ndamũrũnga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ndĩrenda twĩtĩkanĩrie, ti kũheo tũkũheo divine favor and breakthrough. Twĩnayo. Ti kũheo ũraheo. Nĩ waigua? Claire Jane, ti kũheo ũraheo, wĩnayo. Mĩtaũkwo no mĩrutithie wĩra. Nĩ waigua Lucy Mũciri? Nĩ waigua Nancy Wanjikũ? Wĩnacio, wĩnayo. Bwana asifiwe sana. Njoki Rahabu nĩ waigua? You have divine favor and breakthrough. Kĩrĩa wĩkaga nĩ kwĩira. Kĩrĩa ũreka nĩ kwĩira ũreira Lucy. Lucy wa Njoroge. Tigai kwĩira. Inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai amũrĩte. Na nĩ inyuĩ Ngai athurĩte. Na ndũkarute wĩra ũrĩa ũraruta ta wĩna guoya. Ona ũkĩhunjia ndũkahunjie ta wĩna guoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ndwathiĩte kũu ũrĩ na degree ya theology. Wathiĩte na marũa ma chef. Wathiĩte na marũa ma computer. Wathiĩte na certificate cia nurse. Itirarorwo nĩ mũnene ũrĩa ũrarora. Na cia Jusufu itiarorirwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kwaya gũkorwo na ndũrĩ marũa ma kitchen. No Ngai nĩ akũhete favor. Kana na korwo wĩ mũti manene. Matirarorwo. Favor ya Ngai ndĩrarora marũa maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na inyuĩ mwathĩkĩre Ngai. Na tũtungate Ngai. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno. Na ndakwĩra mwĩna divine favor and breakthrough. Ngai nĩ akũhete indo icio wĩnacio. Icio ndũrathiĩ gwetha kwa neighbor. You have it. Na ndũkagĩe na nganja ũguo ndĩrakwĩra. Ndũkagĩe na nganja. Mũrũ wa Njeri. Bwana asifiwe sana. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ethiteri. Nĩgetha wĩtĩkie wĩnayo. Ethiteri 2 line ya 17. Tũigue ũhoro wa Esther. Esther rĩ, mama we arĩ watchman. Ona marĩ andũ ahũthũ na marĩ andũ ahũtu. Korwo nĩ ũmũthĩ mĩario ya mĩhũni. Angĩrerwo nĩ macũnĩtwo nĩ ini. Korwo nĩ ta rĩu Kenya. Kũngĩrorio mũthamaki ararorire arona mũndũ mũcũna nĩ ini. Nĩwe wahĩtũka kĩgeranio. Nĩgetha ruga andũ manyite. Kwĩ hĩndĩ kwaragio ruga ĩkũnyitwo ũndũ. Kwĩ hĩndĩ na nĩ tũrĩ thoma ũhoro wa ndaĩ icio ciagwatithanagio nĩ mũndũ gwĩtwo Samson. Tondũ kwĩ hĩndĩ ya kwaria na ndaĩ, kwĩ hĩndĩ ya kwaria na thiomi. Rĩu nayo mĩhũni ya rĩu rĩ, harĩ ũrĩa kĩaragia nĩgetha mũndũ akĩnyite. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Esteri 2:17. Nĩgetha wĩtĩkie favor ya Ngai wĩnayo, ona wĩ toro wĩna favor ya Ngai, ona breakthrough wĩnayo, nĩ ũtarĩ ũrataũkwo,
ni ndoka gukindira favor ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku, divine favor ĩrĩa wĩ nayo na breakthrough, na ngũmĩrĩrie ngwĩre wacha uoga. Mwathani arogocwo. Atĩ nake mũthamaki agĩkĩenda Esteri gũkĩra andũ anja arĩa angĩ othe, nake agĩtĩkĩrĩka nĩwe. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite, nĩ harĩ kwenda na gwĩtĩkĩrĩka. Ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ ũtwĩtĩkĩrĩte, nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndũkagĩe na nganja na ndũkagĩe na taswisi, nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nake agĩtĩkĩrĩka nĩwe, ona akĩonwo nĩwe arĩ mwega gũkĩra airĩtu arĩa angĩ othe. Mũthamaki Ahasuerusu, maitho make makĩonana mũirĩtu ũyũ nĩ mwega gũkĩra airĩtu arĩa angĩ othe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na thutha wa Esiteri gwĩtĩkĩrĩka, kana Esther gwĩtĩkĩrĩka, mũthamaki akĩmenya nĩ ekuoya ikinya rĩa narua, akĩmwĩkĩra taji ĩrĩa ĩkagĩrwo mũtwe nĩ mũtumia wa mũthamaki. Akĩmũtua mũtumia wake ithenya rĩa Vasiti. Tũraria ũhoro wa divine favor. Neno ĩthomagwo nĩ athamaki magĩte atumia ao, ĩthomagwo nĩ ahunjia, tũthomaga tũrĩ ahunjia tũgĩte akaitũ. Na mũtiendaga kũigua ũguo, nĩ njaragia ũrĩa kũrĩ. Tũgĩte atumia, tũthomaga haha. Gaka karainio na ahunjia aingĩ makoi mũno. No niĩ ndĩraria ũhoro wa divine favor and breakthrough. Favor ĩrĩa yarĩ igũrũ rĩa Esiteri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No favor ĩno ya Esteri, uririkane mũno, nĩ tũthomete ũhoro wa Esteri, ibuku rĩrĩ rĩothe nĩ tũthomete nawe, uririkane mũno, yonekire through mahoya, yonekire through kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Acokanagĩrĩria airĩtu 10 a rika rĩake magatinda mahoya-inĩ. No ririkane kwĩ hĩndĩ nginya mambicanaga na mamawe Mordecai, tondũ watchmen no watchmen, watchi ni watchi tu, no watchmen nĩ mũrĩithi. Na ndũkananyarare watchmen, ndũkananyarare mũrĩithi, mlinzi, usimudharau. Bwana asifiwe sana. Tondũ nani ndakĩrĩ o watchmen na ndarutire wĩra wa watchmen mĩaka 4, 4 good years. Ndĩ watchmen wa gĩkũbia ũguo na nguo cia mĩkarara haha na njũgũma, mĩaka 4, 4 good years. Na twabutwo nĩ ndaiguaga nĩ ndahĩtĩrio mũno nĩ kũbutwo wĩra ũcio. Arĩithi nĩ makũraga gũkĩra arĩithio. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũmenye nĩ mambicanaga na mũndũ ũgwĩtwo Mordecai. To Mordecai nake athiaga nja-inĩ ya mũthamaki ehumbĩte makũnia, akeragwo gũkũ kwa mũthamaki nĩ kũrĩ dressing code nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esiteri. Mama ndũgacoke, mama nĩtamaka nĩ ũranjambithia. Nĩ ũrĩ woka gũcererwo nĩ mama wanyu wabici, kana guka wanyu agoka we na kĩratũ kĩnene kũmũkĩra, ũkaigua tongĩamba gũthiĩ kũmũgũrĩra kĩratũ. Na tondũ ndũrĩ na matharau nake, ũmwamũkagĩra o ũguo hana. Guka umekuja kunitembelea kwa ofisi. Ndũkanaconoke nĩ baba wanyu, ndũkanaconoke nĩ mamu wanyu, na ndũkanaconoke, Bwana asifiwe sana, nĩ mũndũ wanyu onoka ũrĩa hana. Ti wa mbere Mordecai aingĩraga ũguo nja ya mũthamaki, ndũthome maandĩko ũigue. Aingĩraga ũguo nja ya mũthamaki na gĩkũnia, Esiteri akĩrora rĩngĩ kwa Ngai Mwathani ũma, ona ekwenda gũtũma ngĩregwo ma.
agathia kamwira nko no tondu FIFA yari iguru riao yari iguru ria Mordecai FIFA yari iguru ria Ethiteri Divine FIFA riu ni breakthrough irethwo na breakthrough ni tukung'eng'ana ariu na aria ithe witu tondu irabatarania mahoya. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni ari tha na Ngai witu ni ari hoti munene. Ndiu kana ni uri wekora hatika-ini iyo ugakoraga ona ni wacererwo ni baba wanyu wa bisi no oka baba wanyu no kai mwihumbire ni ta wa Mordecai agithie nja ya muthamaki na nduri ndungika ndungimunyarara. Bwana asifiwe sana. Na ndungimuthinikania na ndukanathinikanie muciari na ngigoke mutarukire. Ni Ngai yaku ya gucerera na gucererwo ni muciari ni undu wa bata muno. Ngai witu ni mwihokeku. Ni hari na FIFA yari iguru ria Ethiteri Divine FIFA na niyo yamanyitithania na muthamaki Ahasuerusu, niyo yamanyitithania na Ethiteri erorete gutuika muthamaki na kuona kuria kihumo-ini kiao kuria andu maramaiguira uiru muno wabici-ini yao. Hamani Mohamed Datha ni aramaiguira uiru. Mwathani arogocwo muno aramaiguira uiru kwanja araigua tangitahika ona mundu gwitwo ona mundu gwitwo Mordecai no FIFA yukire iguru riao. Mwana na mama we, Ngai witu ni mwihokeku. Tariu we andu aria magwitaga mama na nduri kindu maheaga na gathibiti metiaga nawe muno. Andu aria magwitaga tata, mundu wothe ugwitaga tata ndubatie kumwika uru. Ngai witu ni mwihokeku tondu ni maritwa ma gitio. Tigana no haha hathekagia ngathiro nani Mordecai onake ni ageretie we kuingira kwa muthamaki na ikonia. Tigana no haha Mordecai araingira na ikonia kwa muthamaki ri. Bwana asifiwe sana. Tigana no hau hatakiri na thina ungi. Na nikionaga tata wanyu ona okaga na cuka mukuru mutaruku andikitwo Kenya Hakuna Matata wabici na indio no wabici iria nene. Mutumia umwe munene muno thiini wa bururi wa Kenya ajira ko hindi acereirwo ni baba wao ndaririkana uhoro ucio. Twaragia uhoro wa riathani ria gatano indi ndathomithagia uhoro wa maathani na ngira andu nirigakorwo na thina ni tondu nirigakorwo na cira munene muno. Akinjira we ko hindi acereirwo wabici na ni wabici nene cia thirikari wa ndingimugweta tondu mundu wikaine muno ati acereirwo ni baba wao rimwe. Baba wagikorwo ni akuhitukagira Nairobi akiuma gutua mahuti Ngarimuru akienjariria mwari wakwa haha akimuria wikuo indi kuo dadi reke ngihitukire hau agiciria atiriri baba wao ri oima mucii oke amuone agikora baba wao na gambuti cia hoiti ndaruku haha mbere. Ni akenire muno ona baba wao amucereire wabici na ndamuhithire ndoigire tiwe ithe no ritwaragia nake tondu mendu akije baba itu uri okire okire ta uria watwirire Mordecai aingirire kwa muthamaki. Bwana asifiwe sana. Na kwanja ri ni guthia thiaga State House akiamba kurugamia mucemanio ucio ni hindi ya uthamaki wa Uhuru. Nyambe njeterere my father ndagika nyinyi o anyone tu areke njoke thie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni wona ikonia niriri FIFA. Ngai ndararora mwihumbire
ta atä FIFA nä irekereirio moko-inä ma ethiteri. Haleluya. FIFA ĩrĩa igũrũ rĩaku nĩ nene gũkĩra nguo icio wĩhumbĩte. Define FIFA and breakthrough. Ngai witũ nĩ mwega. Atĩ nake mũthamaki agĩkĩenda Esteri gũkĩra andũ anja arĩa angĩ othe, nake agĩtĩkĩrĩka nĩwe, ona akĩonwo nĩwe arĩ mwega gũkĩra airĩtu arĩa angĩ othe. Na tondũ ũcio akĩmwĩkĩra tanji ĩrĩa ĩkagĩrwo mũtwe nĩ mũtumia wa mũthamaki, akĩmũtua mũtumia wake ithenya rĩa Vasiti. Verse 18. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkĩrugithĩria anene ake othe ona ndungata ciake iruga, narĩo rĩgĩtwo iruga rĩa Esteri. Bash ya Esteri. Party after party ya Esteri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩgĩtwo iruga rĩa Esteri. Ati mnaenda wapi? Tunaenda party ya Esther. Bwana asifiwe sana. Hakukualika. No menya nĩ twahĩtanĩtie rĩrĩa twahũraga mbanya. Sasa hakunialika, lakini ilikuwa imealikwa watu wote. Kwa mũthamaki gũkĩrugwo iruga na rĩgĩtwo iruga rĩa Esteri. Ningĩ tathikĩrĩria ũigue FIFA ya mũndũ wa Ngai. Haha nĩho hamakagia. Mũthamaki nĩ kũrora rora Esteri, amuona na amwenda. Andũ arĩa othe mohetwo nĩ magoti makĩrekerwo. Athamaki ndũgathake nao. Thũmbĩ ya mũthamaki ĩ mũtwe. Ti ũhoro mũnene. Ti ũhoro mũhũthũ. Ti ũhoro mũhũthũ. Tondũ nĩ akena, nĩ acanjamũka, maitho make nĩ menda. Haleluya. Ningĩ akĩrekanĩra igoti mabũrũri make mothe. Mũndũ ũgwĩtwo Ahasuerusu iruga-inĩ rĩu akiuga ta iguai. Andũ aya marekerwo igoti nĩkĩ? Nĩ tondũ wa FIFA ĩrĩa ethiteri ekuĩte. Na akĩheana iheo o ta ũrĩa ũtana wa mũthamaki watariĩ. Akĩheana iheo ta ũrĩa ũtana wa mũthamaki watariĩ. Nginya mbũti igĩtwarwo na gũkũ Kiambu. Makĩheo tũtarũ acio. Okay. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, rĩrĩa kuonganirio airĩtu ihinda rĩa kerĩ-rĩ, Moridekai akorirwo aikarĩte o kũu kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wa mũthamaki. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũririkana. Menya nĩ ũkuĩte FIFA, we no ndũramĩtaũkwo. Esteri ndamenyaga no akinye hau. Moridekai ndamenyaga mwana wa mwarĩ wa nyina no akinye hau. Bũrũri ndwamenyaga nĩ tondũ wa ethiteri no ũrekerwo igoti. Igoti rĩkĩrekerwo, rĩkĩrekanĩrwo. Na andũ othe makĩmenya nĩ twarekerwo igoti. Mũthamaki aima mũkenu. Andũ othe makĩmenya nĩ twaheo iheo. Na ici itiaheanagwo nĩgetha mathurane. Ici ciaheanagwo nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa mũthamaki. Mũthamaki nĩ aheanaga nĩ tondũ wa gĩkeno gĩake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũraria ũhoro wa FIFA. Tũraria ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka. Tũraria ũhoro wa breakthrough. Ethiteri mũndũ uma harĩa rũkũngũ-inĩ. Tondũ ena divine FIFA, nĩ agĩa na breakthrough nginya ya thahabu na fedha. Nĩ anjia gwathana, andũ nĩ manjĩrĩria kũrekerwo magoti. Na nyonaga atĩrĩrĩ, haha
tondu wega tugakiaragia to twi ndugu na inyui na mukahoyagira muno ni kanua ta Ayahudi mari Agikuyu uguo mari andu mekio uguo na magoti maya makirekanirwo ri andu aria ingi mateithikire ni Ayahudi. Ndaruthiriria ndaiga ni kurora ndoraga ndiroiga niguo handikitwo ndoiga ni ningithanagia ruriri ruru rwa Ayahudi na Agikuyu ngona uria Gikuyu gikio uria ringi kiongagirwo magoti maingi kiherithagio ni Hameni Mohamedatha no ihinda rimwe tu riua rigikia gikuo gigithata kia Muyahudi no undu ucio ukirugama through mahoya. Ngai witu ni mwihokeku undu ucio ukionekana Muyahudi ndakuire na ndoragirwo no jibe ciari jicuhie ariu na aria ithe witu maundu mothe mari mariku na mari mahaririku. Ngai arotuhe viva na arotuhe gwitikirika ona tucireirwo kuninwo tugakunukira mwena uyu ungi ona njireirwo kuninwo nie ngakunukira mwena uyu ungi ona we ucireirwo kuninwo gakunukira mwena uyu ungi ni tondu wa divine favor and breakthrough. Ebitheri erorete gutonga akihumbwo taji na riu igugikirwo taji ri katanenehire ona Ahasuerusu egukimwita muthamaki mundu wa nja akiriguo gwetereirwo. Mwathani erogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ni egwitwo muthamaki mundu wa nja. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri thiini na unyite haha hariri no nyite muno na hagukenie muno iruga riau ria Esteri uguo riarugwo ni tondu wao wa Esteri no coke wone gikeno kiria kiagia State House gikeno kiria kiagia kuo kwagia na uhoro wa kurekanira igoti mabururi make mothe maria muthamaki athanaga gwitwo Ahasuerusu. Na ndakwira atiriri no nyite muno gutiari hindi ya githurano ti kura ciahoyagwo nigetha magoti marekanirwo. Ugai ameni andu a bururi wa Kenya ona aria muri mabururi ma nanja ugai ameni. Ngai witu ni mwihokeku na indo ikiheanwo kuringana na utana wa muthamaki na muthamaki uyu ari mutana alafu umenye mundurume wothe ni enda kwiganithia hari mutumia ni enda kwiganithia hari muiritu. Ona ungikora tuhito ni turathaka tugithaka mbere ya tuiritu ri twihuragia kwejichocha niguo njiragwo ni nding'uri ni kwejichocha. Riu nake muthamaki no nginya ejichoche akiraga andu ni ndarimire tene heo ikiria murendane ati mukwenda gacakia mbia cigana ethiteri akiri haha kora thaka na gikeno kiria muthamaki akenire kia maitho na gia kwenda. Bwana asifiwe sana. We nuri wejichocha mbere yake Njoki Rahabu nuri wejichocha mbere yake ukejichocha nenda kwiihuria. Hallelujah. Ti hindi kwejichocha kwambiriria. Ngai witu arotuteithia magoti makirekanirwo mabururi make mothe ni tondu wa favor ya Esteri nake ni tondu aturite mahoya-ini no ndu wothe ekaga ni ahoyagira ona we ndukoime mahoya-ini. Favor ni kugia iguru riaku ni kugia iguru riakwa ni tondu wa mahoya na tugie na breakthrough. Ngai witu ni mwihokeku ni njui wanejichocha ni tondu wondu Ngai arotuiguirira tha. Teke tuingire laini ya 19. Na riri
Rĩrĩa kuonganirio airĩtu ihinda rĩa kerĩ-rĩ, Moridekai akorirwo aikarĩte o kũu kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wa mũthamaki. Nake Esteri ndakorirwo oimbũrĩte ũhoro wa andũ ao, kana wa rũrĩrĩ rwao, o ta ũrĩa Moridekai amũtaarĩte. Nĩ gũkorwo Esteri atũire ekaga o ta ũrĩa aathagwo nĩ Moridekai, o ta hĩndĩ ĩrĩa areragwo arĩ gwake mũciĩ. Ũguo nĩ aiguaga mataro, nĩ kairĩtu kaiguaga mataro. Na wakinya kũrĩa-rĩ, ndũgathiĩ na bang'ang'a nyingĩ. Ndũgathiĩ na bang'ang'a. Bang'ang'a ya mdomo uache. Na ndũgathiĩ gwĩtua mwega. Be yourself. Na ndũkehakanie. Ndũkehake kĩnyanjui. Na ndũgathiĩ wenjete mbutu. Nĩ ataragwo nĩ Moridekai. Ndũkongerere na gũkũ thutha madigida. Ndũkongerere madigida. We kaa venye uko original. Siku hizi hips zinajulikananga original. Sawa, Esteri? Bwana asifiwe. Usiongeze madigida, kaa venye uko. Kaa ukiwa mu original. Ureciria atarĩtwo atĩa nĩ mamawe. Na ũmenye mamawe arĩ mũhonoku. Ũguo mũtaraga na mataro mohonokio. Na ũmenye wa ihinda rĩu warĩ wa nguo ndaihu na kanjũ. Bwana asifiwe sana. Na wakinya kũrĩa ndũgathiĩ kwambĩrĩria kumbũra ũhoro wa andũ anyu. Wambe ũkire. Nĩ ũkoimbũra thutha. Waikarĩra kĩrĩa gĩtĩ gĩothe na ciothe ũrĩa mũkiugaga. Waikarĩra gĩtĩ wega. Bwana asifiwe sana. Ndũgathiĩ kwambĩrĩria kũheana mathĩna makwanyu. Amba ũhorere. Na wakinya kũrĩa ethitĩri, ũmenye mũhũrĩre waku wa nguo. Ndũgathiĩ gũikara thĩ tene. Mũtumia kabisa Mũgĩkũyũ Harisi nĩ agũthaga nguo agĩikara thĩ. Nĩ waigua ethitĩri? Mataro marĩ ma thĩinĩ mũno. Tondũ aratara mwarĩ. Ona kanitha-inĩ nĩ ũmenyaga mũtumia ngatha. Ndaikaragĩra gĩtĩ o ũguo pu. Sagarabagĩra. Nĩ agũthaga nguo. O mũtumia arĩ mũgũthĩre wake wa nguo. Mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya mũgũthĩre wake wa nguo ũgĩikara thĩ. No ti gũikaragĩra sturu ũgakoraga nguo ĩyo-rĩ, ũikarire wĩ ndĩthĩ. Nguo nĩ humbĩrire sturu na kũu tondũ na mĩgũtha wega. Ethitĩri agĩtarwo. Bwana asifiwe sana. Atumia mwathani arogocwo. Woi mũtikore kanitha. Kirĩrĩriai nĩ tũgũtoria. Bwana asifiwe sana. Akĩmũtarĩria wega. No menye mũndũ ũgwĩtwo Moridekai arĩ na ũũgĩ wa nyũmba ĩno ya mũthamaki tondũ arĩ watchman kuo. Gũtirĩ andũ makoragwo na secret ta ma watchman. Ta arĩithi. Watchman nĩ amenyaga mũnene ekuo no ima. Nĩ amenyaga tũmaũndũ tũingĩ mũno. Tondũ we ndarakiuma gate-inĩ. Ona nĩ meragwo na uge ndirĩ kuo. Na arĩa ũngĩ makoiga anjĩrire ngwĩre ndarĩ kuo. No ekuo no ndarĩ kuo. We ũkanyita ũrĩa werwo ũgacoka ũgagĩthiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atumia Agĩkũyũ, menyai mũringĩre wanyu wa nguo. Ethitĩri agĩtarwo. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Laini ya 19 tũcokere rĩngĩ. Na rĩrĩ, rĩrĩa kuonganirio airĩtu ihinda rĩa kerĩ-rĩ, Moridekai akorirwo aikarĩte kũu kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wa mũthamaki. Nake Esteri ndakorirwo oimbũrĩte ũhoro wa andũ ao kana wa rũrĩrĩ rwao, o ta ũrĩa amũtaarĩte. Nĩ gũkorwo Esteri atũire ekaga o ta ũrĩa aathagwo nĩ Moridekai, o ta hĩndĩ ĩrĩa areragwo arĩ gwake mũciĩ. Ũguo nĩ amũrerete wega. Bwana asifiwe sana. Esteri nĩ areretwo wega nĩ Moridekai.
Uguo na kurera mwana wega na kumutara wega ni favor, ni divine favor. Rucio ni agakinya handu aririkane uria ndirataragwo ni mami, uria ndirataragwo ni baba, uria ndirataragwo ni uncle, uria ndirataragwo ni auntie. Auntie mahinda maya no makwirire ukarute ihu, ndugacambithie family. No makwirire ndukahiki ucio ni muraihu maguru ma mbere. Advice ni iraga cia mahinda maya. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ethiteri akĩgĩa na favor maitho-inĩ ma mũthamaki. Favor ĩno ĩkĩmũrehera breakthrough ya maũndũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ rũgano rwa Esteri. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũma favor ĩno ĩkũhe breakthrough na ĩgũkinyie ũthamaki-inĩ. Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno, Ngai nĩ twakwambararia mũno. Breakthrough ĩrĩa waheire Esteri atuĩkire mũthamaki mũndũ wa nja. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai divine favor ĩrĩa ũtũhete, reke tũhe breakthrough ya mũtũrĩre na tũkinyie kũrĩa wendaga tũkinye. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega kiugo kĩrĩa ngũrĩkĩrĩria nakĩo ũhoro-inĩ wa favor nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa Danieli nĩ Nehemia 2 mũraini wa 8 na ngũthoma direct na ũthikĩrĩrie mũno na wandĩke handũ tondũ kĩrĩa tũrahoya nĩ tũkũheo. Ona Nehemia nĩ etĩkĩrĩkire mbere ya mũthamaki wetagwo Artasasita. Mũthamaki wetagwo Artasasita nĩ arũthĩrĩirie Nehemia akĩona harĩ na ũndũ arenda, na ũndũ ũrĩa Nehemia ahoire akĩheo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta thikĩrĩria ũigue Nehemia 2 laini ya 8 o ĩyo tu. Nehemia akĩhoya, ona ũhe marũa ma gũtwarĩra Asafu mũnene wa kĩrĩti kĩa mũthamaki nĩgetha ahe mĩtĩ
thondeke hingĩro cia mĩrango ya nyũmba ĩrĩa yakĩtwo na hinya, ĩrĩa ĩgwataine na nyũmba ya Jehova, ona ũndũ wa rũthingo rwa itũũra rĩu, ona ũndũ wa nyũmba ĩrĩa ngatonya ndũre. Nake mũthamaki akĩnjĩtĩkĩria. Nake mũthamaki akĩnjĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai wakwa arĩ hamwe naniĩ andeithie. Ugai ameni. Atĩ nake mũthamaki akĩnjĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai wakwa arĩ hamwe naniĩ andeithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia akĩhoya marũa ma gũtwarĩra mũndũ wetagwo Asafu, warĩ thiritũ-inĩ kana warĩ kĩrĩti-inĩ kĩa mũthamaki, na ngwĩciria nĩwe warĩ ministry-inĩ ya forest, nĩgetha amũhe mĩtĩ ya gũthondeka hingĩro cia mĩrango ya nyũmba ĩrĩa yakĩtwo na hinya, ĩrĩa ĩgwataine na nyũmba ya Jehova. Ona ũndũ wa rũthingo rwa itũũra rĩu, ona ũndũ wa nyũmba ĩrĩa we agatonya atũũre. Ũguo ahoire mĩtĩ mĩingĩ mũno kũrĩ mũndũ wetagwo Asafu, minister wa forest. Na no nginya angĩakĩgerire harĩ mũthamaki nĩgetha Asafu akĩheo rũtha rwa gũtema mĩtĩ. Nake mũthamaki agĩtĩkĩria Nehemia maũndũ macio. No Nehemia akĩaria araria koiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai wakwa arĩ hamwe naniĩ andeithie, ona ithuĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai witũ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ atũteithie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũthaithane nĩgetha twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma ũthamaki, twĩtĩkĩrĩke na tũgĩe na favor, na tũgĩe na breakthrough. Thutha wa Nehemia gwĩtĩkĩrĩka, nĩ kũgĩagĩire na breakthrough. Ona ũmũthĩ tũtũraga tũthomaga ũhoro wa rũthingo rwa Nehemia. Nĩ mathaithana, tondũ aingĩrire mathaithana-inĩ, agĩthaitha Ngai, akĩhinga kũrĩa na kũnyua, nake Ngai witũ akĩmũigua tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ona no twage kuongerera maũndũ mangĩ, rũgano rwa Danieli no tũgũthiĩ na mbere naruo. Na ndĩrenda tũrore ũhoro wa nyamũ ĩyo ya kerĩ na ũtaũri wayo. Na hena maũndũ itarĩkĩrĩirie, nĩguo itarenda gũkorwo na ihenya na laini ĩyo ya gatano. Rekei ndĩmwĩre, wĩna favor na wĩna breakthrough. Ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩhũthia na ndũkae kwĩmena. Nĩ waigua, you have divine favor and breakthrough. Na nĩ kĩndũ gĩtangĩhingĩrĩrĩka, tondũ ya Jusufu ndĩahingĩrĩrĩkire. Ona ageria kũhingĩrwo wothe nginya korokoro-inĩ, ndĩahingĩrĩrĩkire. O kũu korokoro-inĩ athire gũthamaka, ethitĩri favor yake ndĩahingĩrĩrĩkire. Na nĩ atarĩtwo wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mordecai mamawe.
mundu ugwitwo Nehemia ihoya riake ni rietikirikire. Ni muthomete wega muno horo wa rugano rwa Nehemia. Ihoya riake rigitikirika mbere ya muthamaki wetagwo Artasasta akimuigua. Ni undu Ngai ari hamwe nake. Rekei tukorwo twi hamwe na Ngai uria twendete, ariu na ari ithe witu, ni tugwitikirika. Ni tukugia na breakthrough ya muturire na muikarire na ya maundu manene. Tigai kuguoyoha. Wina divine favor na wina breakthrough. Mitaukwo no mimenye, no mirimire na mahoya. Umirimire na mahoya. Ngai uyu ni Ngai andeithie. Tore na teithia a Nehemia, tore na teithia Jusufu, tore na teithia Ethiteri. Tutina thoma o uhoro wa arume atheri. Mwathani Ngai witu ro tuiguirira tha. Mutumia ni ari na fifa yake na gwitikirika gwake. Muthuri ni ari na fifa yake na gwitikirika gwake. Ndukae kwenyerara ati tondu wi mutumia. Ndukae kwenyerara hihi tondu wi muiritu. Fifa yaku ni fifa yaku. Wi mundurume fifa yaku ni fifa yaku. Wi mwanake fifa yaku ni fifa yaku. Wi muiritu fifa yaku ni fifa yaku. Ngai witu ni mwihokeku. Inyue ni inyue Ngai ehokete. Na ni inyue Ngai eguteithia. Nie ni nie Ngai ehokete. Ngai wakwa ari hamwe nani andeithie uria ndirenda. Na Ngai uigue no confirm kiugo giki. Na wambirire nani na wambiririe na andu aya marathikiriria. Naya matari matirika wira waku. Ati ni undu wa uria Ngai wakwa ari hamwe nani andeithie. Ari hamwe nani andeithie. Ngai hamwe nani andeithie. Onawe Ngai hamwe nawe aguteithie. Ariu na ari aithe witu. Ngai witu ro murathima muno. Nake muthamaki akinjitikiria ni undu wa uria Ngai wakwa ari hamwe nani andeithie. Onawe Ngai witu ari hamwe na ithuĩ atuteithie. Ngai witu ari hamwe na kigongona giki gia Theophilus Church agiteithie. Ngai witu ari hamwe nani nie John Githire andeithie. Ngai ari hamwe nawe witeritwa riaku aguteithie tondu ni Ngai na ihoya riaku ni ritikiriku. Ngai uyu aromurathima. Ngai uyu aromuririkana. Ngai aromuteithia. Ariu na ithe witu, nyitirirai wira wa Ngai na njira cia mithemba yothe, na munyitirire wira wa Ngai na indo cianyu. Munyitire wira wa Ngai na mahoya na mbia cianyu na maundu manyu. Mutikarekererie wira wa Ngai. Ngai witu amurathime na mwike wega. Jesu kigongona githeru, wi hamwe nani undeithie. Wi hamwe na kigongona giki ugiteithie. Wi hamwe na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi umateithie. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime na mwike wega. Ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani, na mugie na wendo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Na Ngai ari hamwe nawe aguteithie. Ngai ari hamwe nani andeithie. Ngai ari hamwe na kigongona giki agiteithie. Thiini wa ritwa ria Jesu. Bye bye. God bless you.
Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Adaige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, etũragio nĩ mahoya, oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moigete gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya inga imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda.